Good. Thengio ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ kũhĩtũkĩra Inooro TV. Nĩ tũgũkwĩrĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kana ithaa-inĩ rĩrĩ tũkorwo na wakiri Phoebe Kithenji tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mwana wa kairĩtu. Amu thĩ yothe ũmũthĩ kũrakũngũĩrwo mũthĩ wa mwana wa mũirĩtu. Nĩ tũkwenda kũmenya mũthenya ũyũ waumire kũu wa mwaka ũyũ, mwana wa mũirĩtu oimĩte ha na arorete kũ, arĩ na mĩhaka kana ndarĩ na mĩhaka, hakinya nĩ cioneki iria arĩ nacio. Na thengio mũno mũndũ gwĩtwo wa mũciĩ wa kĩama. Wa mũciĩ wa kĩama nĩ wandũmĩra message njega mũno, wanjĩra we wĩna mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ na ndũngĩkĩra kĩhuruto, nguo ya gũthiĩ kĩhataga tĩri, ũgwĩkĩra gakuo kega gĩa kũruta figa yaku ũrĩa ĩhana. Nĩ thutha wa kũmuramura magathĩti harĩa twakora nguo irekĩrwo ciho irahutia thĩ. Nguo icio ti thaka na kairĩtu. Wakiri we mwega? Nĩ kwega mũno. Ũrĩa ũkwĩwega? Kwega. Karibu sana. Asante. Ũkoretwo atĩa? Tũtindĩtio wega, tũrathimĩtwo mũno nĩ Ngai. Nĩguo. Na mbura? Na mbura. No pati ya irathimo. Nĩ ũndũ wa mũndũ waku na rĩa mbere rĩ, tareke tũkũmenya makĩria. Njĩtagwo Phoebe Wambui Wahome wa Kithenji. Na ndĩ wakiri wa ciana. Ndutaga wĩra na gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari iria ciĩtagwo non-government organizations, gĩtagwo CRALAF. CRALAF nĩ kuga Children Rights Advocacy and Legal Aid Foundation, kũrĩa tũkinyithagia na gũtĩtĩrithia ihoto cia ciana. Ciana tũkiuga nĩ kahĩĩ, kairĩtu kuma 0 years to 18 years, na kangĩkorwo gagĩthiĩ na mbere na cukuru tũgakĩgeria ku-extend to up to 25 years nĩgetha akorwo arĩkia college. Mwanjĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ na mũkoragwo kũ? Tũkoragwo mwena wa Ngong Road, harĩa hakuhĩ na Greenhouse, handũ hetagwo Woodland Court, house number 15, na nĩ twambirie about 12 years ago. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ gĩa kwambĩrĩria? Gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria nĩ kuona nĩ tuonaga nĩ kwarĩ na ikundi nyingĩ mũno ciarũagĩra hihi atumia, na tukiona hihi kwagĩa nditimũkano mĩciĩ-inĩ rĩ, kĩrĩa ti atumia maumiaga, mũtumia nĩ aumiaga na akaria thĩna na ciana ciake. Tukiona ciana nĩ irabatara gũkinyithio na tige iria ci mĩciĩ-inĩ, kũrĩ iria ciĩ barabara, kũrĩ iria aciari mehagĩrĩra mũno aciari athuri. Tukiona nĩ tũrabatara kũmakinyithia nĩgetha ihoto ciao cihote gũkinyĩrĩka wega na ihote gũthingatwo. Ũngiuga mwachivĩte kĩ kuma mwambĩrĩria, nĩ ũndũ ũrĩkũ mũngĩrahĩra atĩ gĩkundi gitũ kuma twanjĩrĩria wakiri nĩ tuhotete gwĩka ũũ na ũũ na ũũ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ maũndũ maingĩ ingiuga, no ngĩenda kũgweta nĩ ũndũ wa interest ya time. Mũno nĩ tũĩ atĩ nĩ tũkoretwo na ciana nyingĩ igĩthiĩ cukuru na tukahota gũkorwo na kĩndũ tũgeria gwĩka mũno gĩtagwo mediation. Tugakora bara nyingĩ iria ci mĩciĩ rĩ, iricoka ku affect ciana rĩ, nyingĩ mũno nĩ maũndũ mangĩarĩrĩrio matua kwarĩrĩrio nĩ andũ, nĩ mũndũ neutral, ti family-inĩ. Koguo kau nĩ kaũndũ kamwe tuga tũrebundĩra mũno gũkorwo atĩ mĩciĩ nĩ tũhotete kwarĩria aciari na ciana igakorwo ingĩ aciari matararĩhĩra cukuru nĩ mararĩhĩra cukuru. Tugacoka tukuga ũhoro wa mediation gĩkundi-inĩ gitũ nĩ ũteithĩtie mũno, ũgakora hihi mũciĩ ũrarĩ ũgwe nĩ twahota gũcokanĩrĩria. Kau nĩ kaũndũ tuga tũrakenerera mũno. Thengio, no ndũkĩrutaga wĩra ũcio wĩika? Ndirutaga ndĩ nyika, nĩ niĩ executive na founder, nĩ niĩ executive director na founder, no tũkĩrĩ andũ aingĩ mũno ũngĩũka wa maka. Nĩkĩo njugaga mũndũ wanyona haha woka wabici ndũkũgerera kuona ũrĩa TV-inĩ, ĩtĩkĩra gũteithio nĩ ũrĩa wakora. Kabisa, thengio mũno. Rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwana wa kairĩtu. Ũkũngũagĩrwo hĩndĩ ciothe mweri 11 mweri wa 10 o mwaka? Yes, ũmũthĩ nĩ mũthenya tũwĩtaga, tũbatithagia na gĩthũngũ tukawĩta the International Day of Girl Child. Naguo wambirie gũkinyithio kuma mwaka ũyũ tũratara kĩndũ about 25 years. Na wambirio hĩndĩ wanaigua gwatuĩkaga atumia mathire Beijing. Na kwarĩ 1980 ke? Na yarĩ 85 I think. 86 au ũguo. Na maũndũ maingĩ nĩ maumire hĩndĩ ĩyo, na maũndũ marĩa maingĩ maragĩrĩrio nĩ ũrĩa mũtumia mũno ahinyĩrĩrĩkĩte
thĩ ng'ima ti kuga atĩ Kenya na maria muno UN United Nations ri nĩ matuire makiona aca nĩ habati gũkorwo na ũrĩa nĩ kwĩ maũndũ mahĩtũkirio hĩndĩ ĩyo ũrĩa kũngĩtuĩka mbere ya mũtumia atuĩke mũtumia ri korwo kana gaka airĩtu no karũrwo kuma harĩa kĩambĩrĩria ri gacenjio mecirie na nginya andũ enyewe athuri na andũ community yonio ũndũ ũngĩ wa kairĩtu hihi by the time akinye mũtumia ndagakorwo na ahinyĩrĩrĩkĩte mũno koguo nĩ kwahĩtũkirio kĩndũ tũngĩkiuga gĩtagwo action plan nĩkĩ gĩgwĩkwo nĩgetha mwana wa kairĩtu atige kũhinyĩrĩrĩka mũno na maũndũ mau nĩ makĩrorirwo mũno na niho mũthenya ũyũ watuĩrĩirwo atĩ nĩ ũrĩroragwo 11th of October o mwaka nĩ tũrĩcokaga gũ celebrate mũno tukirora gains niki maciarwo makuma mĩcemanio-inĩ ĩrĩa na maũndũ marĩa magĩtetereirie makĩandĩkwo nĩ kũbatie gwĩkwo maũndũ maingĩ mũno ta elimination of nĩ kweheria elimination nĩ kweheria na kũgirĩrĩria kairĩtu gaka gũkorwo gagĩtuĩka exploited ta maũndũ mangĩ maroragwo mũno nĩ tuge ta FGM ngugate nĩ marua mairĩtu na marua mairĩtu monekaga mena maũndũ maingĩ mũno tukiuga nĩ ta harmful practice yarĩ na tio Kenya gwĩ thĩ nyingĩ countries nyingĩ ciarĩ na ũhoro ũcio kũgimaria airĩtu na nĩ wonekaga tita wa mũndũ mũrũme mũirĩtu nĩ arĩ na mathĩna maingĩ mũno kuma makururanĩtio na kuma ũreri-inĩ wake ũtũũro wake na mũno makongererwo na ũhoro ũyũ ũrakuruhanio na ũhoro wa kũgimaria kairĩtu koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe wonekaga nĩ ũbatiĩ kweherio na ũngĩrora ta ona Kenya gũkũ tũrĩ nĩ atĩ ti ũndũ nĩ kũrĩ arĩa makungagia wara magagĩka no nĩ kuna watho haya thengio hena mũndũ wĩtagwo rĩrĩ MC Chapo kuma Kagumo Kirinyaga arauga na mwana mũirĩtu nĩ ekĩrĩirwo mũno kuma hĩndĩ ĩyo ya Beijing atumia nĩ mwagĩire hinya mũingĩ uge mũingĩ na mũirĩtu agĩkĩrĩrwo mũno gũkĩra kahĩĩ ũngiuga atĩ hau nĩguo kĩu nĩ kĩũria kĩega na no nyende gũgĩthathaũra na njĩra ĩno kairĩtu kana gaka kahĩĩ gakoragwo kuma kĩambĩrĩria ũĩ nginya nĩ twĩraga kahĩĩ ndũkarĩre boys don't cry kana gaka kahĩĩ gakũraga empowered koguo rĩrĩa twaragia ũhoro wa kũgeria kũgurumũra kairĩtu rĩ tũtirauga kahĩĩ karũgame nĩ kuga tũruga atĩrĩrĩ maũndũ maya maingĩ tugĩte kairĩtu twakũrire tũĩ kairĩtu gatiĩkaga rĩ gwĩ kothi mathabu ti ma tũirĩtu rĩ engineering ti ya kairĩtu rĩ tũruga ona thaa ici nĩ ya kairĩtu ti kuga kahĩĩ gatige na kahĩĩ kuma kĩambĩrĩria nĩ karĩ karoretwo mũno kairĩtu gatiganĩirio koguo ti atĩ harĩ ũndũ wa kahĩĩ ũtigagwo na thutha no kairĩtu nĩ kagagatĩa kwambarario at least gagerio gũkinya harĩa kahĩĩ karĩ na nĩkĩo ũrona ta thimu ya mwaka ũyũ ĩrauga girl force unscripted and unstoppable nĩ kuga atĩa ti nyandĩke ti ũrĩa ũkaga hao maybe ũgathoma maũhoro ndũkuongerera kana ũnyihie hinya wa kairĩtu kana gaka kairĩtu rĩ nĩ kambĩte kuonio gaka ndũngĩhota mũirĩtu ndũngĩkona ĩyo no gĩkũra harĩ ũndũ ũrabatara ona kũu mĩciĩ-inĩ ũkĩerwo ũyũ no wĩteire kahĩĩ ũkang'ania wĩke koguo tũragia kuga atĩrĩ kairĩtu power ya kairĩtu kau ti nyandĩke handũ nĩ tũtige kũmĩkĩra kamũkebe-inĩ tuge rĩu nĩ nginya haha nĩ hingũrĩrwo tondũ ndĩrĩ na gĩthimi na ti kuga atĩ kahĩĩ nĩ twaruta twahe kairĩtu hinya mũingĩ twatunya kahĩĩ tondũ kairĩtu gaka kangĩgĩa hinya mũingĩ kangĩgĩa uge mũingĩ kangĩgĩa indo ciako gagakĩhikio no indo ciako nĩ gekũgĩa ti mahĩtia hau nĩ kagie no maũndũ tũkĩ-empower kairĩtu rĩ tũtika-empower tũgakera gatikahike na tũtiraka-empower tũgakera kaime gĩtĩo tondũ mũciĩ nĩ gĩtĩo na wendo ũigaga na ti gĩtĩo kĩa mũndũ ũmwe nĩ gĩtĩo kĩa nyumũrieri no ndikana nĩ wonete thikũ ici airĩtu matirahika tondũ wa rĩrĩ mararega tu ona ti kũrega ingiuga nĩ boy child aracai agetigĩra tondũ nake hakiri ciake rĩ ndarĩ aretĩkĩra na no nyende nĩ mũthenya tũgĩ celebrate tũkuo we ũramenya haha twĩ nawe na nguga ũrĩa mwena ũcio wa mũhĩrĩga wa Ibrahimu warĩria tũmwana ũgakera atĩrĩrĩ it is okay gũkorwo na mũtumia powerful na ndiguga nĩ powerful mũtumia hihi ũrathoma mũraume inyuerĩ mũgathiĩ nyũmba wĩra mũgacoka hwaĩ-inĩ
mukagayana mawira tondu the more the merrier. Akorwo ni nyu akorwo thukumaga wi ikari mwagiuka murire na kanyamuritio wega makiria. No riu boy child ri ahana gataragia guoya tondu ena mind ya tene iri ageragia kuonania atiriri gathoma uyu athoma tigana nake nona no muthomete inyueri riu ni kuthoma tuthomete na ari angi tukona atumia mathoma muno mage mishara minene mage indo ciao ni manyariraga arume twarie ma ni gwena we yathi muingi muno yani arigagwo niki turerana nawe niki tugikota tukiaria ki ndigwiciria tondu nie mwenyewe haha uranyona ri niguo ngiri mutumia wa muthuri wetagwo Kithinji Marete niguo na muthuri ucio ndigwiciria no tucokanirie na ndigwiciria no gendi munyareire koguo ndirenda kuga atiri ti mundu wothe ni amwe na ni amwe na hihi ugakorwo na muno ti muthuri ti mutumia ucio ni muthuri uria mwenyewe hihi arona tarairwo tondu ni arenda kuga na ndarenda mucokanirie mu reason hamwe muranie ciuria na hihi mundu ukuukite hanini ri no akire muguikara ta ndikwenda kuga ta ngondu weka ruga ni mundu arakuria hihi tugwika atia arenda mucokanirie mwerewane ugakora ningi ringi njohi ni ikerire boy child muno na gwicokia gwake ri agakorwo hihi arecokia tondu onake tieti ni stoppable no eke maundu manene muno no ni agia guoya na agia guoya ugakorwo niguo aramugiria guthii na mbere koguo akora ti muno horo wa mutumia no nigakorwo ni kaundu tondu turona mentality ria ya tene ati mutumia ndavati ri uyu weka ri uyu woka kumemerekia guku kwa Inoro ri uyu wathii ri akoneka tari mutumia utarathika tondu hihi muthuri nake ni atuikire angko ni mundu wa njohi ri wakimutiga toro ni ukiuga na ugutinda toro aca ni ukumagara ningi mwico no kuririo koguo muno nginya cari koguo ndikuga ati boy child ni atetwo haya ni mathina mariku ungiuga meho maingi na mamwanya muno tugikungura muiretu akoretwo agicemania namo wakiri maingi makiria no njuge ni child marriage ciana kuhika ugakora irahikio ni andu akuru ta Murang'a na muno tuga uhoro uyu wa boda na ndikuga jeshi ya boda ni njuru ni andu ega muno ne maratuteithia makiria no akora kana gakeiretu ha gukuirwo cukuru rimwe mundu ni arigokana ni tukuga ni thina gakuo ni mundu wa boda na matikamene ndirenda kwaria tui gakuo gatina rihio no ni gakiriha in kind ni kuga atia ni kuga gugatia negathie na uga na githungu ne gutara ni kuga ni in kind ni ati nigai gucoka guthie konio to maundu gatarari koi gakionagio no kwendo karendu tondu gatikirihagio ni gakuagwo no karora ni twari ona we ha tukiaria horo wa uria ciana nyingi ira drop thukuru ni undu wa gukorwo ni meka atia ni mohanda na marohanda niki marohanda ni njira ici hihi ni akuirwo ni boda thiko igiri ithatu ndararihio hauma ndugu yo yarehe uhoro ukona kiria na kiringenda umuthi kwa tukiuga ni gain na ni kana ni kaundu ni guteithika ni kaundu gateithitie makiria gukorwo ati ministry ya education na ya health na inyitanagira makiria ati kana gakona gakinya ni kohanda ri ni karetikirwo gacoke cukuru kaheo mwana na tukugaciari we wona nikagianda nikakinya kuhanda ti undu mwega no tori undu mwega ti mwisho wa thi ti mwisho wa maisha make ni mwana ni etikirio aheo mwana aciari metikirie guteithia kai tugacokia cukuru nigetha pawe no turuga ni unstoppable ndigatuke ya rugamio niki ni gukorwo hi ni kohanda undu ungiuga ni urehaga thina hau turuga horo wa FGM kana kugimaria kairetu kagimario ri ni gakoragwo tuingi gakeigwa riu ni kagimara ningi makiria na gakeigwa ni gatuika riu no gakigerie maundu mangi maingi koguo nikionaga undu ucio kihuro marufuku tondu tiga gukorwo ati mwiri wake ni athukio ri na ni ugakorwo na ni karehe thina munene wa ugima wa mwiri hi angigatuka akinya gutuika mutumia na kuheo ciana ri
na nĩ ũkũigua mandagĩtarĩ maingĩ makiuga ũndũ ũcio nĩ ũrehaga thĩna. Kana gaka nĩ waka expose mũno, wakonanĩrĩria na mĩrimũ, tondũ na ũrĩa njĩra ĩyo ĩkagwo ti atĩ nĩ ĩkagwo na njĩra njega, na tiga mĩrimũ wamba gũkonia ta kagimara makĩria gũkĩra ũrĩa kagimarĩte. Koguo nĩ ũndũ ingiuga atĩ nĩ gain gũkorwo country itũ twĩna watho ũrĩa ũgirĩtie ũhoro wa kũgimario kĩmwĩrĩ, ũhoro wa ciana kũhika, tondũ ũngĩgĩkorwo wĩna kairĩtu ka mĩaka gatakinyĩtie mĩaka 18 rĩ, rĩu nĩ mwana ũrakĩhikia, na watho witũ nĩ ũragĩtĩkĩria ciana icoke cukuru ciakĩheo ciana. Koguo icio nĩ maũndũ tũngiuga tũgĩkenerera mũthenya wa ũmũthĩ kana tũgĩ-celebrate mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ gains iria tũngĩkorwo tũgĩtara. Haya, good. Rĩu rĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere na kĩũria gĩkĩ ndĩkuonaga ona ngũciria kũrĩ hĩndĩ majaji mararagia ũhoro ũcio wakiri. Tarĩu kairĩtu ka mĩaka 17 na kahĩ ka mĩaka 17 mangĩkinya nĩ megwĩka kaũndũ, kahĩ nĩko kohagwo. Na tũirĩtu tũtũ ndĩona tuo twĩ rugarĩ mũingĩ mũno, no ona nĩ gĩa gũcogotha kahĩ. No wega, na mĩĩrĩ yao nĩ ĩretĩkĩria makorwo na ũrugarĩ tondũ mĩaka ĩyo nĩ prime, nĩ ĩrĩa nĩho aragimarĩra. Ningĩ makorwo matiremenya, na nĩguo nĩ wagweta nĩ gũkoragwo na ũhoro ũcio wa kuoneka kahĩ tarĩko kena mahĩtia. Na ngaririkana tũkĩarĩrĩria nawe haha rĩngĩ. Na nĩ rika rĩmwe. No wa mbere kahĩ ona gakorwo nĩ kahĩtĩtie rĩ, ti atĩ gathiaga kuohwo njera cia njera ĩno ya kawaida. Gatwaragwo mĩciĩ ĩno ya gũkorwo no karehabilitatwo, nĩ karageria gũcokererio ona akorwo nĩ gekũigwo handũ gatikũrekerio gũikara na arĩa angĩ, nĩ gegũikara gagĩthondekerwo maica. Nĩcio tũciĩtaga mĩciĩ ta Boston Homes, maũndũ ta mau, na o institutions. No kaingĩ nĩ hakoragwo rĩmwe ũgakora nĩ mahĩtania, hihi ĩrarĩ ndũgũ, no kairĩtu nĩ guoya rĩ, gakauga ũyũ nĩ kũnyitwo gekire atĩa, kanyitirwo. No ũngĩtuĩria mũno rĩ, ũkoraga hihi nĩ ndũgũ yarĩho. Na tũkuga magoti maitũ nĩ magoti variable, nĩ mahotaga gũtuĩria ũhoro ũcio no kakĩmenyeka ũrĩa ũhana. Nĩguo. Aya, mũthenya ũmũthĩ ũrakũngũĩrwo kũ? Na hii nĩkĩ gĩgũkorwo gĩthiĩ na mbere? Iramakwo na njĩra nyingĩ, na nguga na njĩra na mĩena mĩingĩ kũringana na ma-organizations maingĩ, na nginya ona thirikari no ũgĩkoraga department ya ciana no ĩgĩthiaga gũkorwo na kũndũ kũingĩ, maybe in the local areas. No ta ithuĩ particularly gwitũ organization tũragĩ-celebrate kũrĩa Machakos, nĩkuo tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũkenerera tũirĩtu twa kũu na gũkĩmera, gũkĩmonithia atĩ no mathiĩ na mbere na gwĩkanyĩra, na no mathiĩ na mbere na kũgĩa na power ciao, na no mathiĩ na mbere na gũkorwo atĩ makĩmenyaga gũtirĩ mũndũ ũngĩmagiria gũkinya harĩa mũndũ arenda. Njamba ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩenyera rũciũ rĩ, ĩretwo Kipchoge. Na ũndũ mwega mũno arauga atĩ no human is limited. And nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo limited, na mũno makĩria nĩ nyendaga kuga ona tũkĩrora mũthenya ta ũyũ wa ciana, njugaga he mũciari kahĩ na kairĩtu we nĩ twana. Ngĩririkana twoka ngauga Kagwe, Christian na Mwenda, no mũthĩ ngĩkũngũĩra tũirĩtu njuge Shana Rita Muthoni, atĩ kamenye gũtirĩ mũndũ ũngĩga stop, na tũngĩ tũingĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtangiuga atĩ twana ũĩ. Tũu tũirĩtu ũĩ rĩngĩ gweta Sasha, Tasha, Joy, Julie, tũingĩ nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ, nĩ tũbatiĩ kũmatĩtĩrithĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩga stop, ona kahĩ kau ti limited, tondũ rĩu atĩ toguo wakĩgweta Kipchoge arageria gũtwĩra atĩrĩrĩ, ti competition against mũndũ ũrĩa ũngĩ, it is yourself, we mwenyewe nĩho ũrenda gũkinya. Na hau ũrenda gũkinya ona no wĩhũre hau wakinya ũgekengeria harĩ hangĩ. Ũtũũre ũgeragia na ũgatobora. Kũrera kairĩtu na kahĩ, njigua tũirĩtu nĩ tũritũ mũno kũrera. Tũirĩtu nĩ no uge ũguo. Na gwĩtia tũindo. Ngiuga ndĩ nyina ngiuga ndĩ mamu wa kairĩtu na tũhĩ. Na tũhĩ tũu twĩ tũtatũ rĩ, no ngwĩre ndĩ tũhũthũ makĩria gũkĩra kairĩtu gaka kamwe. Nĩkĩ? Tondũ kairĩtu njugaga tũirĩtu nĩ mo assertive. Nĩ ta kuga atĩa? Kairĩtu kaũndũ karenda rĩ, nĩ gekuga nĩ ndĩrenda, tũtiũĩ gũthiĩ kona. O ũrĩa ugaga mũndũ mũrũme, tarĩrĩa ũkuona irahe mũndũ ũranjũririe kĩũria aranjĩra fight ĩno ya ciana rĩ, athuri monekaga mahinyĩrĩirio mũno gũkĩra atumia. No nĩkĩ? Na no guga nginya ũngĩrora life expectancy ya atumia ĩkoragwo ĩ igũrũ gũkĩra ya athuri. Nĩ mathĩna marĩa tũgeragia. Ti mathĩna, nĩ tondũ mũtumia ũrĩa ũmbĩtwo nĩ oĩ kwĩyaria.
ahinyiririka niekuga no muthuri mbere yarie the same way koguo kairetu ri ni ugukera umuthi nduga gwikwo na gakoria niki na kahe kauga okay gatwe no uria maciaritwo no uria Ngai hihi atumbire ati kairetu ni gegukura uria no kahe kaingi makoragwo muno ni ngarari kairetu ke ngarari ndirathura kuga ngarari tondu yani ni karoria ciuria ndegwika tu ogwo atori ni arenda kunyita ni egwika no kiri areka ri arenda gwika niki agakorwo maingi muno riu hau ni ateithikaga ni muguthii handu kuria wira kairetu kamwana na njuge muiretu na mwanake mwanake ro gutire na thie nake muiretu no ria atiri ino no ngikihate akorwo ngukite kuria wa wabici-ini wa Ngai no hate riu ni ngukugona ona aggression ni ukoraga hihi tuiretu nimo aggressive no kuri ona tuyo ukora kahio nako by mubire wako ni ka aggressive koguo kengi ukona kairetu ni kahana ta kareka atia na ni ngiugaga maybe ona mibire twiragwo twathie gwe biology chromosome muiretu ni X igire mwanake ni X koguo muga nginya in terms of guciarwo niki twitu cia twitu ingi tondu ni kara resist na muno gukira kahi he ndeto ciake acirumire ni Bomet kana ni Kericho na thengi muno Helen Maina ni adirikania Beijing yari 1995 hindi mwana areyuragire mwana wa muiretu agatondu ni erwo ena giko macugire to mathina mange ciana ici hetoka no mathina mange na nikio ugi celebrate muthenya wa tuiretu ri tugi celebrate tikuga ni kahe turariganirwo no ri wathi kwi maundu ta mauri kahe gatiri ona gatikunyita kairetu kuma kuringana uria kombetwo ni Ngai challenge ciako igakorwo ci nyingi maundu maria kahe kangika ta tene kairetu na ni wega ni thirikari itu gukorwo ati ni maheanaga sanitary towels kundu kuingi wanona nginya documentary na gacio no guhu kwanyu kairetu thiku ici cia kahinda kau kairetu no gatirie cukuru tondu ni karaconoka na ria karaconoka tondu ni gatiri na njira ya kwibanga koguo no gaikarire mucii no kahe thiku ici ciothe kari cukuru no karathoma ngai ithu tombetwo wega muno nona gutiri muthenya no umwe mutumia riria na akinya akiri wira-ini ri muthuri na mutumia ohanda ni wakoragwo na ni otindikaga mieri yokenda muthuri no aikorwo emotionally no mutumia ti ati ndari ho emotionally physically kila kindu hau koguo kona challenge cia kairetu ri na cia kahiri cia kairetu ni nyingi makiria hena itumi nyingi kahe gatire nao tigariu ni thaa ici urona mawaganu ni makingihite kahinda kaingi kanene kahe niko gutiare na maundu maya makahe kunyitwo neguo no kairetu no akoraga ni tuo turanyitwo haya tuhumukero hanini twacokereria ni nguraciuriria muratuma uko studio twina wakiri wa ciana etagwo Phoebe Wambui Wahome Kithinji na turaririria uhoro wa mwana wa muiretu ciuria cianyu iroka undu mwe na mawoni kuhitukira 22488 titago kukumagwo